Ngucanio cia ũtongoria gatagatĩ-inĩ ka ngavana wa kaũntĩ ya Kirinyaga Anne Waigũrũ na ma MCA a kaũntĩ ĩyo no ĩrathiĩ na mbere gwakĩrĩria. Ma MCA aya maugĩte gũtirĩ tabarĩra irakinyĩrio mũingĩ matũra-inĩ nĩ thirikari ya Waigũrũ na moria gĩtũmi marerĩkana nĩ ngavana marahũra. Na haki na twina right ya gå participate thĩinĩ wa project ciothe cia wondi citũ. Naguo kaũndũ gothe rĩrĩa ũroka wondi citũ ndũkauga atĩ mũndũ ũmwe wa citũ ndekwaria kana ndũkwenda kũmuona barĩa arĩ. Either kana nĩ ũramwenda kana ndũramwenda, twanyitithanio nĩ Wanjikũ. Gũtirĩ hĩndĩ tũngiuga nĩ tũrakũria Kĩrĩnyaga macinani gũtekũrutwo wĩra. Atongoria aya marauga tabarĩra iria ciatigirwo itarĩkĩte nĩ ngavana wa hau kabere nĩ ciunĩirwo maitho nĩ wathani ũrĩa ũrĩ kuo o rĩrĩ ciatanyĩtwo kũguna mũingĩ wa kaũntĩ ĩyo. Ũguo angorwo mwaka mũthiru mũthiru iracokire mbeca milioni 900 mbeca cia Kirinyaga, na hĩndĩ ĩrĩa mbeca icio iracoka mwananchi wa Kirinyaga no arakaya, thibitarĩ gũtirĩ ndawa, maĩ gũtirĩ, matirĩ marakinyĩra andũ, wandi nyingĩ kũrĩa kwagĩrĩire gũthiĩ maĩ project nĩ ciarũgamire, no nĩ tondũ wa kuga atĩrĩrĩ atĩ project fulani yakĩtwo hĩndĩ ya Ndathi, koguo ĩno ti project ya hĩndĩ ĩno. Project tũrenda kuga ti cia Ndathi, ti cia Waigũrũ, ti cia Same, ti cia MCA, project cia Kirinyaga nĩ cia aikari a Kĩrĩnya, nĩ cia Wanjikũ. Nĩ marekũĩra ungumania harĩ ũheani wa kandarathi cia tabarĩra cia ũthii wa na mbere kaũntĩ-inĩ ĩyo, rĩu makĩenda honge cia DCI na EACC gũthuthuria ndeto ĩyo. Turenda gukwira ngavana wega umaga na mucii na wagiriirwo ni wambe uthondeke Kirinyaga Kirinyaga gicaini nigetha tugwitikirie utuike Mount Kenya kingpin. Tuonete thĩinĩ wa kaũntĩ ĩno itũ atĩ wĩra waheanwo wa tenda, ngari citũ cia kaũntĩ ikaheanwo ikarute wĩra wa tenda. Tũroria ihinda rĩrĩ andũ arĩa mathuthuragia DCI moke mathuthurie Kirinyaga. Ona gũgĩthio kũrĩa kũngĩ, gũgathio Kiambu, tũkona nginya ngavana akĩnyitwo, kana nĩ atĩa? Tũkona nĩ aranyitwo. Kaĩ gũkũ gwitũ ĩ, nĩ ka obici icio cia kũ investigate ciĩtigĩraga Kirinyaga? Ma MCA aya maugĩte nĩ megũtabania mĩcemanio guothe Kirinyaga ya gũthomithia mũingĩ nũ kĩremithia kĩa ũthii wa na mbere. Na andũ a Kirinyaga nĩ mũigana mũgambo ũmwe, nĩ marega gũgwĩtĩkĩria ũhũthĩre indo cia Kirinyaga ũru. No thirikari ya kaũntĩ ya Kirinyaga kũhetũkĩra mũnini wa ngavana Peter Ndambĩri yugĩte ndĩamũkĩrĩte mateta o mothe kuma kũrĩ ma MCA a kaũntĩ ĩyo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Haron Njoroge wa Maina.